Rĩrĩ maabitha kũramata rũhonge rwa gĩthomo marĩ ihenya-inĩ magĩtabania mĩcemanio ya ũtukũ na mũthenya makĩgeria gũthugunda njĩra ĩrĩa kũgitĩra arutwo makĩria kumana na mũtuthũko wa mũrimũ wa COVID-19 gĩthomo kĩngĩcokereria mũthenya ta wa ũmũthĩ. Kanjũ ya magavana ndĩkoretwo ĩgĩtigwo na thutha thabarĩ-inĩ ĩno amu ĩkoretwo ĩgĩthũrima njĩra cia gũcokia arutwo a natharĩ thukuru arĩa mataraiguĩka makĩgwetwo ndereti-inĩ ya kũhingũra ceceni ingĩ cia gĩthomo. Kũringana na ministry ya gĩthomo, bũrũri wa Kenya wĩ gatagatĩ ka arutwo mirioni 2 na mirioni 3 a natharĩ na kũmagitĩra nĩguo matikanyitwo nĩ mũrimũ ũrĩa maigĩte nja kwa ihinda rĩa mĩeri 7, thirikari cia kaunti cirauga atĩ cikũrũgamĩrĩra thogora wa gũtigĩrĩra atĩ arutwo othe nĩ mathimwo. The county government shall undertake random testing of COVID-19 on ECD children before reopening. No igũrũ rĩa ciĩranĩro nĩ gĩbarũa kĩrĩa kĩrĩ mbere ya magavana angĩkorwo nĩ megũkinyanĩria kĩoneki gĩkĩ. Kuma rĩrĩa thirikari nene yambĩrĩirie gũthima na mũrimũ wa COVID-19 ĩthimĩte andũ matanyihĩire 600,000. Gũthima arutwo mirioni 3 nĩ kuga atĩ na ihenya rĩa thirikari nene magavana mangĩoya ihinda rĩa makĩria ma mwaka ũmwe weheretie mathĩna marĩa magũmĩire ũthimani ũyũ. We urge the Ministry of Health to support counties with the testing kits. Kanjũ ya magavana no ĩrenda rũhonge rwa kĩgĩna rũhanyũkie mũbango wa kũrekereria mbeca kũrĩ thirikari cia matũra nĩguo cihote gũkinyanĩria mũbango ũyũ na ĩngĩ mĩingĩ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura.